Haya basi nĩ twacoka rĩu na nĩ tũtwarithie ndereti ĩno ya mũrũ wa mũndũ rĩ okĩte gwĩka atĩ gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ na nĩ twakĩigua ndokĩte nĩ ũndũ wa kwambwo harĩa atĩ nĩgetha arĩa mathambio na damu ya Yesu iko na nguvu. Ũyũ nĩ ũhoro wa gũtua nda yathĩnjire ũguo tondũ koguo gĩtũmi kĩrĩa onagia andũ makomeire ũyũ nĩ ũhoro wa itua nda. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ mwĩrore na mũthikĩrĩria na nĩ wega ũtege gũtũ mũno nĩgetha tũigue okĩte gwĩka atĩa. Ndũgagĩtũrage o harĩa atĩ okĩte akue nĩgetha tuherwo mehia. Nĩ ta niĩ ngĩtwarwo nĩ ta ũrĩa rĩu ngĩtwara mwana class 1 hĩndĩ kana rĩu grade 1 matukũ maya uge ambe ahũrwo iboko ciothe ambe ahũrwo iboko cia mehia marĩa ekwehia kuma grade 1 nginya rĩrĩa kauma cukuru ĩyo. Kana we ũthiĩ ũhũrwo kana niĩ ndĩ mũciari atĩ ũhũrwo nĩ ũndũ wake. Hũrwo handũ-inĩ hake mehia marĩa mothe arehagia iboko iria angĩkahũrwo na ndarĩ arehia nyũmbĩrĩrwo ciothe onakorwo nĩ 2,000. Rĩu mwana ũcio na ndagĩtũma atuĩke kĩũndũ kĩũru mũno no igua ndarĩ atie free ndio agũtuĩka free mace. Rĩu nĩ free na nĩ kĩũmbe kĩerũ ehia makamenya ti mwana ũcio nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake kana nĩ ũrĩa wahũrirwo nĩ ũndũ wake. Injiri nĩ korwo na hana ona gĩkĩrĩte nyũmba ici cithiaga andũ makaingĩra gũthekia nyũmba ĩno nayo injiri ĩno nayo nĩ ĩgĩthiaga gũgĩgathekia mũndũ. Ndũkĩendere haha ũgĩtwĩre nĩ nakũ rĩu tondũ rĩu nĩ twauma thakame-inĩ haha. Rĩu gĩtũmi gĩake oke na gĩtũmi gĩaku na ngoria nĩ itũmi nyingĩ kana no kĩmwe? Nĩ nyingĩ. Wa mbere gĩtũmi tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii 17 nĩ tũkuona atĩrĩrĩ nĩ ndamũhe mũtikarĩage nyama iria cina thakame nĩ tondũ ndamũhe thakame ĩtuĩke gĩthome yuga nĩ 10 na rĩrĩ mũndũ Alawii 17 na rĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakorwo arĩ wa nyũmba ya Israeli kana wa ageni arĩa matũrĩte nao ũrĩa akarĩa thakame ya mũthemba ona ũrĩkũ nĩngaheta ũthiũ wakwa nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũkũrĩa thakame na nĩngamũingata ndĩmũthengie kũrĩ andũ ao. Nĩgũkorwo 11 nĩgũkorwo muoyo wa mwĩrĩ wĩ thĩinĩ wa thakame nayo ndĩmũhete ĩitagwo kĩgongona-inĩ ya kũhorohagia mĩoyo yanyu nĩgũkorwo thakame nĩyo ĩhorohanagĩria nĩ ũndũ wa mĩoyo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo. Rĩu haha nĩ tũrona atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aragirio kũrĩa kĩndũ kĩna thakame. Ta rĩu he nyama ĩtagwo cithiagwo igĩtwo cigatukanio na thakame agĩkũyũ maciĩtaga mbubu. No mĩture ĩno ya bara kanyama gathĩe gagekĩrwo thakame no ĩno ya bara onayo mĩture ya bara bado. Yani irio nyamũ cina thakame ndwagĩrĩire kũrĩa ona atĩa. Thakame yarutwo ĩtuĩke ya kũhorohagia mehia. Na harĩa Pope nĩ atwĩrĩte tũngĩririkana nyama o yothe ũgakora thoko ũkarĩa ũtarĩ na gwĩcuka gwa thamiri nĩ tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa wanjia gwĩcuka nĩguo wagĩa mehia no ũngĩrĩa ũtegwĩcuka we ũrĩ o kĩũmbe kĩerũ. Rĩu haha koguo thakame nĩ tuona atĩrĩrĩ thakame nĩyo ĩrahũthĩka ta atonement kũhorohia. Ndamũhe thakame ĩtuĩke ya kũhorohia na thakame ĩno nĩ yarutagwo mahinda maingĩ na ĩyo nĩ yani ya horohio na ũmenye thĩinĩ wa mahaki nĩ kwarutagwo ithe mahaki ma irio nyũmũ kana ma nyamũ nĩ ũndũ wa thakame no nyamũ. Rĩu no thakame yatuĩka yahũthĩkaga kũhorohia. Rĩu njũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ gwathiĩ ũguo ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrwaruta nĩ ũrwaita thakame nĩ ũrwahorohia na thakame hakwa mwene
kũringana na harĩa ndĩ ndigĩthĩnjaga kagondu kana ndihorohagia na njĩra ya thakame gũtuĩka rĩu gũkĩrĩ ona andũ marĩ okuo arĩa matakĩrĩ makĩrũmagĩrĩra mũtaratara ũcio na no wega mwena-inĩ wao matigĩkĩũrio he kiugo kĩaririo nginya ũhoro wa mahinda he kiugo kĩaririo thĩinĩ wa ũnabii atĩ na nĩ anabii aingĩ makiuga atĩrĩrĩ ti thakame nyendete nĩ kwĩhokeka wanyita rĩu thakame ĩno ĩitagwo kagondu gĩtũmi gĩa ũguo kwĩharĩria kũrĩa ũguo gwa gũthĩnja kagondu karĩa ũguo nĩguo Ngai endaga yani gũthiĩ rĩu tondũ nĩ gũtiga mĩtugo mĩharĩrĩrie rĩu njuge atĩrĩrĩ gĩkũyũ tondũ gĩkũyũ tene wanaigua nĩ marutaga ng'ondu kana magathiĩ harĩa mũgumo-inĩ mathĩnjaga ng'ondu rĩu nĩ rũgano ngũheo nĩ baba na baba akĩrĩho nĩ rwathĩnjagwo nĩ gwathĩnjagwo wanyita na mbura ĩkoira okorwo nĩ mbura ĩkwagĩte okorwo nĩ igunyũ cigũkĩte atĩ cirarĩa ta ngũnga mũndũ mathiaga makagayana gatatha mũndũ agathiĩ agĩikagia mĩgũnda agathiĩ agĩikagia mĩgũnda ũhoro ũcio ũgathira ũndũ ũcio mbũri ĩyo tiyo yatũmaga gũthire mwĩharĩrĩria ũrĩa meharagĩrĩria no ũndũ ũcio magakorwo mũndũ nĩamba gũtigana na mũtumia wake mũndũ nĩatigana na maũndũ mothe metha nĩwehinga maũndũ nĩwehinga nginya ikeno ũgĩkinya harĩa ũguo ũkwĩharĩrĩria ta thikũ 14 wanyita ũgĩthiĩ harĩa ũguo igongona rĩrĩa nĩrĩgwĩtĩkĩre tondũ na wĩ mũtheru thaa ici ũguo rĩtingĩhotekeka tondũ andũ arĩa marenda tũthiĩ tũkahoya atĩ gũthiĩ gũthĩnjwo harĩa ũguo mũndũ arakorwo umĩte kwa mũtumia wene nginya ti wake rĩu tiga rĩu wake ũmenye waku nĩ wagirĩtio atĩ ume gwake rĩu thaa ici ũguo umaga kwĩ wene wakorwo rĩu ũkarigwo nĩ ta gũthaka ka rĩu ũkarigwo ta nyũmba cia kĩrĩa cia maratathi cia mathekania rĩu koguo nĩ tũronania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũrathi tũraheo tũkerwo atĩrĩrĩ Ngai nĩakinyire handũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ ti kwenda nyendete ti thakame nyendaga na akicoka na akiuga atĩrĩrĩ nyamũ iria nene nĩ ciakwa ta nguũ na njogu na no ndĩcithĩnje njĩke tigai kũhenagia na gabũri nyamũ iria nene nginya cioyaga meri iria-inĩ nĩ ciakwa nĩkĩ we ũngĩhaka nakĩo na indo ciothe nĩ ciakwa nginya we mwenyewe wake nginya ũyũ ũrenda kũmũrehe no we ona ũtamũnete koguo akĩmera atĩrĩrĩ koguo ti thakame ĩyo akoragwo akĩenda nĩ wĩhokeku ũrĩkũ tondũ rĩu andũ makinyire makabase atĩ na kabũri karĩkũ no mĩtugo mũndũ aracenjia no kuga damu ya Yesu nĩ damu ya hĩndĩ rĩu nĩ damu ya hĩndĩ ĩyo yauga nĩ ya kagondu nĩ hiũhire mũno tondũ haha damu ya Yesu naho hatinjũkaga wega rĩu nĩ kagondu karĩa mũndũ rĩu ũkamenya atĩrĩ niĩ no njũrage ng'ania kana no njĩke ũndũ fulani tondũ no thĩnje atarĩ na kagondu kau nĩ ngũthĩnja na horoherio wanyita rĩu gwakinya ũguo Ngai akiuga ti thakame nyendete nĩ kwĩhoke ona ndũkorage mũndũ teo ti ndoki mũraga atĩ akiuga atĩrĩrĩ not animal sacrifice that I want is that kindness atĩ ĩkagai maũndũ marĩa maronania atĩ nĩ mũcokereire nĩ mũnjokereire ti ũhoro wa ng'ombe na mbũri thĩinĩ wa Isaya ũngĩthoma mũthanabi ũgwĩtwo Hosea othe nĩ marĩtie nĩ marĩtie ũhoro ũcio rĩu angĩkorwo gwakinya ũguo he hĩndĩ Ngai akinyire nĩ arakarĩra andũ rĩu nĩ akira nĩ atiga nginya magongona macio kuma ũthamaki wa Antiochus gũka ũguo agĩkirĩra andũ mĩaka hakuhĩ 400 na tũmete mana ma kĩndũ akirĩra andũ nĩguo abangire akiuga atĩrĩrĩ rĩu eherie thakame ĩno tondũ rĩu atĩrĩrĩ eherie thakame ĩno ya kagondu arehe kwĩhokeka rĩu abĩci na kwĩhokeka gũtheri tondũ nĩgetha rĩrĩ andũ mehererio harĩa ũguo gabũri karĩa monaga atĩ nĩko ngũthĩnja nĩgĩjegede onako nĩ ndeherie rĩu gabũri karĩa ũguo nĩko akĩrua akiuga nĩ agĩka atĩa akiona rĩu nĩ agĩbanga gũkeheria nĩgetha rĩrĩ andũ matwarwo ũndũ-inĩ ũngĩ wa kwĩhokeka tondũ rĩu andũ mareherwo gabũri na kwĩhokeka mũndũ aikara gabũri-inĩ mũndũ onage gabũri kau ndenda kwĩhokeka arenda athĩnjage anyita mĩtugo ĩrĩa ĩgathiĩ ũthirie mũtugo ũrĩa ũgathiĩ ũrĩte ũrĩa wa gũthĩnja gabũri yani mũtaratara ũcio wakorwo andũ yani ona mwathĩnja mũtiracoka harĩa
riu ukimenya atiriri riu ndenda ndehe kindu kiu gya gucoka njeherie ki aburi gaka na riu atiriri he undu umwe watho ni woigite na watho ndungithira watho no ugite ndungika no nginya uthi uthinje hau gugu tugwika atia na ni necessary guthinja koguo wa mbere gitumi kia yacua oke oragwo ni kuriha watho ni kurugamirira haria watho uge ati ni kuri githinjagwo nigetha hatigakorwo atiriri akorwo ni kurugamirira arugamirira hatikanerwo ati watho githira ucio wa guthinja anyita nigetha watho ndugatuike ati arugama ithenya-ini ria tuburi na tugondu tutu turathinjagwo riu ni urugamite ithenya-ini ria na ithenya riu uguo akarehe kindu kiriku na riu thina ni twanaheana ngerekano turore ta tuge umuthi nyenda kuhithira muthenya wo muthi tondu niguo turi umuthi muthenya wa mutiro muthenya wa mutiro thini wa watho na riu ngino thoma ngina ndari ta 15 kweritwo mundu ndakanarute wira na riu ni ukuona ndari 15 he mundu wakorirwo akiuna ngu na tondu gutiumite itua ria mundu ucio agire gwikwo atia niguo athire akigwo gatagati ngai akiurio mundu tumwike atia ngai akianira akiuga mundu ucio ni ekwo atia ahurwo ni oragwo manyita riu koguo mundu ni agiritio kuruta wira muthenya wa muti no nigetha wingire igongona-ini riri ukorwo ni tothinjite riu igongona ria witherie riu muthenya wa mutiro ukiongererwo watho ngi muritu ukirita rituhio na ndauite ngauga thiini wa kuguririo 19 10 nitukuona uira wa Yashua niguo roho wa urathi koguo urathi na Yashua ni undu umwe anabii na riu na tondu riu ndaugite mundu arabataraga unduire wa Ngai na mugambo wa kioni riu mugambo wa kioni uroiga atia mugambo wa kioni ungithoma thiini wa Isaya riu ha ni igongona ria keri riu ni igongona nigetha ukorwo ni ukurekerwo mehia anyita no riu undu uyu woka gutirihwo na wekirwo riu muhuri niguo kurithiaga kuma riria ambo Yashua mbu etaka godu anyita riu ni okana neu reke tukimwone haha muti-ini ni kwa bwarabu riu akoguo nigetha arikie riu auge riu ni uguo atia tuticoka guthinja riu ni arugamirira riu maundu maya riu maundu mama riu reke maundu maya riu ndenda kuga mama riu ma gukindira watho riu ni matuika igongona riu ni marikuaga thakame iriku na ndaiguaga ati oka ri ni taguo uhoro wa rituha na andu makiugaga oka niguo wahuthire ni kuri ni popu Paulo no urahenia riu ugithoma Isaia 58 ugithoma kuma 13 ona ningi atiriri ungigarura kuguru gwaku utige guthie na mithiire ya guthukia muthenya wa thabatũ ona wa gwika maundu makuwe mwenyewe mwene muthenya ucio wakwa mwamure nayo thabatũ iyo umitue muthenya wa gikeno naguo muthenya ucio wamurirwo Ngai uture utue wa gitio ona utigage na utiage na gutiga gwika maundu maku we mwene kana gucaria o maundu maku ma gwikenia ona kana kwaria ndeto ciaku we mwene ri hindi iyo ni ugekenera ni undu wa Ngai na nie ningatuma uthiage uhaithite mbarathi ugere kundu kuria gutugiru guku thi na ngurithagie nguhe igai ria thoguo Jakubu uririage nigukorwo kanua ka Ngai niko karitie uhoro ucio riu haha uguo niguo heritwo ndwagire guthie na mithiire yani yakuwe mwenyewe ona ni aracokera koigo uguo no he handu hatuika
ndogire kwaria yani gwiciria ndeto ciaku thiini wa riu wa igongona thiini wa igongona ria thakame nigetha ukorwo ni waingira thakame-ini thakame-ini ria riu ukorwo wi igongona-ini ria ukorwo ndurathinja riu uretheria na ciugo wagire ndwagire gwiciria maundu maku muthenya ucio ndwagire kwaria ndeto ciaku muthenya ucio na cia bottom up na azivio siasa ati mukorage atiriri ati we wi mutiro mauma hau njogu riu mukanjia kwaria siasa ati riu turamuonire ati tuguthura Raila kana murona kamura no uria gokite uguo ndwagirire mutigarie ndeto cianyu ni mwori horo irira ni mworagie horo wa irira riu wikite uguo wi igongona-ini riu haria uguo ni ukuoherwo maundu maria mothe waneka thakame ĩno nĩ ĩkĩrũgamire ithenya-inĩ tondu riu ciugo ici cia gukorwo riu nginya ndureciria gwika uru ni cirarũgamĩrĩra thakame iriku na nicio ciugo ici cia gũkindĩra watho-inĩ nicio injiri na kwa mũhiano tũgĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 5 he ngerekano nyingĩ mũno iheanĩtwo ngerekano nyingĩ mũno kiugo aheanĩte acua akuga atĩrĩrĩ wa mbere mũtigecirie atĩ nĩ niĩ ndoka kũtharia watho ndoka gwĩka atĩa kuongerera hinya kuhingia na kuma rĩrĩa yani na akiuga mũndũ ũrĩa ũkarutana watho nĩ agatuĩka mũnene na mũndũ ũrĩa akahana ta rĩu atĩ nĩ akanyihio inatha wĩ rĩu he ngerekano nyingĩ mũno heanĩte thĩinĩ wa Mathayo 5 akauga atĩrĩrĩ wa mbere nĩ mwerĩtwo mũndũ ohanagĩre mũgwanja maita mũgwanja maita 70 maita mũgwanja maita mũgwanja mwerĩtwo muohanage Musa agĩathana thĩinĩ wa kĩrĩra kĩrĩa ũrĩa ũthiaga ũgathĩnja kagondu 7 times 7 nĩ mũgwanja maita mũgwanja maita 49 nĩ morĩkaga atĩa ũrĩhonagĩra no rĩu thĩinĩ wa igongona rĩrĩa thakame wagire wohere mũndũ maita 49 maita 10 kana 70 times 7 rĩu nĩ tũnyite wega nĩgetha mũndũ aerewe nĩ marĩa maita 49 wonge times na 10 ningĩ ũhũre maita na 10 nĩgetha wĩke atĩa nĩgetha wĩingĩre igongona-inĩ rĩa thakame ani hari ukorwo igongona rĩa wĩtherie ũthiĩ ũndũ ũngĩ atĩ werĩtwo ndũkanorage agakiuga atĩa mũndũ ũrĩa ũkarakarĩra mũrũ wa ithe nĩ mũragani na hau hakongerera kiugo gĩa kũnina kanitha ciothe atĩ angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ kũruta kĩheo gwĩ ithe witũ ũririkane he mũndũ mwĩtanĩtie wagĩrĩirwo gwĩka atĩa wambe ũkĩige hau mũthiĩ mũiguane nĩ tondũ ũngĩruta kĩgongona kana ũngĩruta kĩheo gĩaku mũtaiguanĩte na mũrũ wa thoguo kĩheo kĩu nĩ tũhũ nake ndarenda kũiguana nani mwagĩrĩire mũiguane na hau ndĩrauga ndakwĩra atĩa ũmenye he mũndũ rĩu ũmenye Ngai ndekũ-understand atĩ ũũ ndarenda kũiguana nĩguo gũkĩrwo ũguo nĩ aramenya no mũiguane na rĩu koguo atĩrĩrĩ ndwagire atĩ nyumu wĩ full gospel anyita atĩ nĩ mohitania we ũthiĩ ũkaige ĩngĩ watũre ũige wa andũ aingĩ full gospel everlasting glory wongerere ciugo inyi hau mbere kana new full gospel wagire mwethe ũiguano tondũ ũiguano wĩ mbere ya igongona koguo hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ full gospel na mũratũkanire kana we wĩ wa andũ aingĩ itio marũire makiuma full gospel nĩ mabishop marũa rĩu wa andũ aingĩ ĩgĩkiuma full gospel rĩu wa andũ aingĩ tugiwe full gospel nĩ yama wa andũ aingĩ angĩkorwo yarĩ yama handũ kwenda ũtheri tuge kwa mũhiano tuge nĩyo yama nĩyo yarĩ yama wanyita yama ona yo ti yama rĩu andũ wa andũ aingĩ kĩoco kĩrĩa gĩothe mangĩgoca nĩ kĩũru tondũ makiumire haha kũigua tũruga atĩ kwa mũhiano kwa furu nĩyo ĩkiuma yama full gospel arĩa matũka kuo mathiĩ matikĩrĩega na igongona rĩao rĩtingĩiyũra na arĩa furu maumire okũngĩ na angĩ maumire okũngĩ koguo kĩoco gĩkĩ gĩothe kĩgoca gũgĩkorwo gĩkũnegenera furu nake nĩ matũkĩte kũngĩ gĩkorwo gĩkũnegenera Ngai tondũ twagĩrĩirwo kwamba kũiguana na hau nĩ rĩrĩ ũcio nĩ watho wao rĩu nĩ watho wa ũyũ metaga Jesũ na yacua nĩgetha wĩingĩre igongona-inĩ rĩa thakame mwagĩrĩire mwambe mũigua na ngũkũrĩte ũtanaruta igongona ndwagĩrĩirwo atĩ kũhĩtania na mũhĩtanĩtie na mũndũ ũthiĩ ũkarute aca na kanitha ici cikĩatũkĩte nyingĩ mũno rĩu nĩ na nĩ kũringana na Jesũ akĩhoya augire atĩ ndahoya matuĩke kĩndũ kĩmwe nĩgetha metĩkie
hau nĩ twathomete nĩgetha metĩkie nĩwe wa ndũmi. Koguo kanitha ciothe cianatũka Icio ciothe kĩrĩ gwatũka ciatũkĩte. nĩguo ndĩgũria. Koguo ĩko yanyu wĩna history hihi mwatũkire handũ ũkamenya nĩ ndoro mũrakia. Rĩu we nĩ ndoro ũrakia. Mũrorete hathara-inĩ. Nĩ icua-inĩ harĩa gĩtoka kĩa Lazaro. Naguo tũrutire indo citũ twaka makanitha manene. Nĩ kũra irora tondũ atĩrĩrĩ indo icio ũraruta ciagire kũigwo harĩa gĩtina-inĩ kĩa watho. Na nĩ mwatũkire. Na gĩtina-inĩ kĩa watho ona watho ĩragwo nĩ wathirire koguo ona matiagire gũkorwo makĩnengerwo kĩndũ. Ngai, kanitha ici ciothe rĩu nĩ ciaki. Nĩ rĩu ũyũ nĩ mwanangĩko wa kĩrĩ thahũ nĩguo wĩtagwo nĩ Danieli. Nĩ tũgũthiĩ ũguo rĩu bado tũthiĩ tũbundithie no ũrathi nĩ mũritũ ti mũritũ rĩu tũkiuga atĩ nĩ ndamenya rĩu kũringana na yani kwa understand kwa mũndũ. Yani kũringana ũrĩa mũndũ ahũrithĩtio makona. Na ithaka. No Ngai maũndũ macio akĩheana nĩoĩ nĩ mahũthũ na no meke atĩa no manyitwo nĩ mũndũ. No rĩu kũringana na ũrĩa ũhũrithĩtio ithaka na ngoro yaku harĩa ĩrũmithĩtio na pegi. Ha nĩ kunanga. Rĩu ĩyo nĩ ngerekano ĩngĩ. He ngerekano ĩngĩ akauga atĩrĩrĩ werĩtwo atĩ ndũkanatharie. Atĩ Musa angĩonire nĩ woya mũndũ wa nja no aingĩra nake nyũmba na wahinga. Atĩ mũndũ ũrĩa ũkũmuona mũndũ wa mbere agĩrĩirwo gũikĩria ihiga. Rĩu arauga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩona mũndũ rĩrĩa weciria atĩ na mũndũ ũcio nĩngwĩciria ũhoro wake. Na no wauga ndũrĩ ũreciria ũhoro wake no auga mũndũ ũcio nĩngwĩciria ũhoro. Nĩ ndona he kaũndũ. Wĩ mũnyite already. Ona ndũhoti ũndũ wĩkĩte. Ona ndwĩkĩte. Rĩu nĩ igongona rĩa thakame. Koguo andũ arĩa mathaka na Jesũ matige. Jesũ ona nĩwe mũritũ. Atĩ ũkora atĩ rĩu nona rĩu tũgĩtuĩka free. We nĩ mũritũ. Nĩ mũkari gũkĩra rĩu ona Musa nĩ karatathi. Ũngĩkorwo nĩ wiguĩte Jesũ Musa ona hatirĩ wĩra. Koguo Jesũ augĩte Musa augĩte gĩkombe gĩkĩ ndũkanoe wĩige haha. Jesũ ona ndũgecirie gũkĩoya. Ndũgagĩcirie gũkĩoya wike hau. Musa egwetagĩrĩra woe we uga ona ndũgecirie kuoya. Rĩu Musa akuga mũndũ oragwo na mahiga ũrĩa weka atĩa. Ũyũ arauga nĩ nginya ũrĩa ũtekĩte bata nĩ eciria. Akauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa na nĩguo tũkugaga mũndũ ũrĩa ũkoraga mũndũ yani mwĩrĩtwo mũndũ ndakanорagane. Na gĩkuga atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkarakarĩra mũrũ wa thoguo. Kũrakara tu wanjia kũmũbangĩra maũndũ moru. Nĩ agatuĩrwo ituĩro. Na akiuga atĩrĩ na gĩcoka kĩuga atĩrĩrĩ mũndũ wa kũrakara nĩ haritũ. Nĩguo he mũndũ wa kũrakara nĩ anyitwo. Atĩ nginya mũndũ ũrĩa akauga atĩrĩrĩ wa tũhũ. Kĩrimũ gĩkĩ. Tũhũ kĩrimũ gĩkĩ. Riko. Na Musa ũgiugire ũguo ndauma na thĩna. Rĩu nĩ ũkwanja kuuria nĩ areka ona ABCD. Rĩu harĩa ona ndatiuma icio ĩyo ndiuma icio nene. Koguo Jesũ okana nĩguo kwaritũha. Nĩguo kwaritũha no rĩu areka ũguo rĩ thakame yake ndũgamĩkĩmĩoe ũguo. Tiatia ũguo kahũ. Rĩu ti thakame ĩrĩa rĩu handũ mũnyirire atĩ ndĩthambire nayo atĩ ndamuia Yesu irio mwagika. Aca rĩu maũndũ marĩa marakabwo nĩ thakame na nĩ thĩinĩ wa Johana 6 maũndũ marĩa marakabwo nĩ thakame nĩ ciugo iria mwenyera na nĩ ciugo icio nĩcio cina muoyo. Nĩguo twana rũgama harĩa damu ya Yesu irio mwagika. Rĩu thakame ĩrĩa inaweza mambo yote ĩrekĩra sign atĩrĩrĩ rĩu harĩa nĩ harĩha atĩ rĩu mũndũ ataritaga thakame ĩyo ndarĩ ũkũndĩa kũndũ. Ti kuweza mambo yote atĩ rĩu nĩ kũrĩ harĩa rĩu wagĩire atĩrĩrĩ rĩu nĩ hoka ũndũ ũroneka ũndũ ũrahutĩka wa rĩrĩ wa gũcenjia kuma thakame-inĩ gũthiĩ ciĩko-inĩ. Koguo thakame ĩno ya Jesũ rĩ nĩma nĩ arahota maũndũ mothe no ti na njĩra ya kũina. No ti thakame ĩrĩa rĩ kũhũra ndarama. Maĩ mau matune ndĩmete maĩ mau matune. Manyuagwo. Maĩ mau matune rĩrĩ rĩu mau rĩu thakame rĩu ti thakame mwena ũcio tondũ nĩ aitĩkire. Ciugo ici aria ici cia injiri thakame rĩu nĩyo ĩno cia gũgũkindĩra watho-inĩ icio nĩcio irakua thakame. Ĩyo nĩyo thakame halisi. Tondũ ona rĩu na thakame ĩyo tũmĩonete kũ. Rĩu wĩ thakame ũrĩ wamĩona. Ona kana kĩrĩ container cigana ĩno ĩtakĩrĩ yathira atĩ tũraga ĩ njigũ. Ĩthambagia. Nyamũ ĩrĩa ĩratũra ĩ njigũ nĩ ũhoro ũyũ arauga atĩ werĩtwo ndũgeke rĩu ndauga ndũkaneke. Ũgũtũra wĩho. Ũndũ ũcio ũgũtũra wĩho wĩ evergreen tene. No ĩrĩa aitirwo harĩa rĩ ona yomire tene. Yomire tene. Ona ti andũ othe mamĩonire ona arĩa marĩ bũrũri ũcio. Ona ũngĩthiĩ ho thaa ici ũguo harĩa mbĩirwo ĩho. Matoko hakirwo nyũmba nene mũno. Toko na hatikoragwo hetĩire. Atĩ thakame rĩu ũkore atĩ iracaina. Atĩ njigũ ĩ hau. Atĩ rĩo njigũ. In fact thakame ĩyo ũmenye thakame ĩkĩruta wĩra ĩrĩa yakaga ũndũ mũndũ nĩ aminjagĩrio kĩgongona. Rĩu ĩno magongona megũkũ no minjĩirie ĩyo ya Jesũ.
Atire. Ona koguo uhoro uria arutanire niyo thakame ria njigu ituraga ĩ njigu. Uhoro ucio niguo toguo kururumukagwo niguo. Riu hena undu ungi. Hena uhoro wa riri. Guciarwo gwake. Guciarwo gwake he andu mendaga kuga atiriri ati ni mũrũ wa Jusufu. Nyambe njuge wega. Tondũ hena mũndũ mũmesia, hena mesia mokĩte metagwo bandũ wa mesia. Maretaga mesia kana Ayahudi. Makauga atiriri nĩ maretikia Yashua. No ati aciarirwo nĩ Jusufu. Na mwĩrĩ. Nayo nĩ era. Mũndũ ũcio arauga ati aciarirwo nĩ Jusufu na acoka akauga nĩwe mesia. Na acoka akauga ati nĩ akuire. Angĩ makauga nĩ akuire harĩa. Anyita. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Gũtirĩ mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũthuri agaciarwo kũri kawaida angĩtuĩka igongona. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrutwo igongona. Gũtirĩ mũndũ rĩrĩa rĩarutirwo Yashua mũtĩ-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna mũndũ, yani mũndũ ũciarĩtwo na qualification cia mũndũ, gũtirĩ ũngĩrutwo igongona. Mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũndũrũme na mũndũ mũka. Nĩguo ũrauga. Gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa. Ndarĩ na qualification ona atĩa cia kũrutwo igongona. Na nĩ tũgũthoma nĩ 10 na kĩ? No thome 18 gũcokerithia Maathani 10. Thĩinĩ wanyu hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkũhũtikithia mũirĩtu wa mũriũ mwaki-inĩ ona kana mwarĩ kana ũkũragũra, nĩguo ũkũragũra kana ũkũragũria kana mũhoi wa ngoma ũhoro, yani ũhoyage arĩa akua ũhoro. Ngomi. Kana mũndũ mũgo ona kana mũndũ ũkũragũria ngoma, nĩ gũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ macio nĩonagwo nĩ Ngai ena thahu, na tondũ wa mathahu macio nĩkĩo Ngai waku araingata ndũrĩrĩ icio ciehere mbere yaku. Naigua? Koguo gũtirĩ mũndũ yani agĩrĩire kũhĩtũkithĩrio mwaki-inĩ. Kana kurutwo. Rĩu nĩ igongona, gũtirĩ mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa kũhĩtũkĩrithio mwaki-inĩ. Na hena rĩandĩko rĩngĩ 24:16-24. Bado nĩ ibuku rĩrĩ rĩa gũcokerithia Maathani. 24:16. Maithe ma ciana matikanoragwo nĩ ũndũ wa ciana ciao, kana ciana ciũragwo nĩ ũndũ wa maithe. Mũndũ o wothe arĩũragagwo nĩ ũndũ wa wĩhia wake we mwene. Koguo mwana ndangĩũka ũragwo nĩ ũndũ nĩ wĩhirie, kana we ũragwo nĩ ũndũ wa mehia make. Aigua. Koguo igongona rĩa kũruta mũndũ tirĩtĩkĩrie. Kũruta mũndũ ta igo kana kũmũthĩnja ta ng'ondu kana indo ta icio. Koguo angĩkorwo rĩa aciarirwo nĩ Juthufu ndagĩtuĩka igongona, hau ũkanje tukona wega ndaciarwo nĩ Juthufu. Koguo no menya angĩciarwo nĩ Juthufu ndagĩtuĩka kĩ? Igongona. Ndagĩtuĩka igongona. Na wa mbere akĩgwire Mesia ndarĩ atuĩke igongona. Mesia na ndarĩ oragwo. Mesia agĩrĩire gũka kũragwo. Okire agĩrĩire gũka kũraga. Koguo rĩa tiwe Mesia ũrĩa waguo, ona tiwe Mesia. Nanyita. Koguo ũrĩa mũrũ wa na bado hena ũrathi ũngĩ nĩ thĩinĩ wa Jeremia 22:28. Nĩ kuona tũgĩtiriha ndenda tũtirihe gĩcunjĩ gĩkĩ. Amwe a mababa ma Joseph arĩa marĩ Babeli nĩ marumirwo makĩrwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ wa rũciaro rwaku ũgaikarĩra gĩtĩ kĩa Daudi. Ũmwe wa rũciaro rwake rĩu Joseph aumĩte thĩinĩ wa aumĩte thĩinĩ wa andũ arĩkũ acio. Koguo Joseph angĩkorwo nĩwe waciarire Yashua Yashua ndangĩtuĩka mũthamaki. Koguo angĩkorwo ena itata rĩa thakame yao na Juthufu ndangĩtuĩka mũthamaki, nĩ tondũ raini ĩngĩ yarĩ enu nĩ arĩ nume. Anyita matingĩciara mũthamaki kana nĩ magirĩrĩirio gũciara mũthamaki. Nĩ Ngai na nĩ Ngai waugire. Na herĩtwo maita merĩ thĩinĩ wa Ezekieli, thĩinĩ wa Jeremia 22:28
na hena 3630. Ũngĩthoma hau nĩ ũkuona hena mũndũ wetagwo Joakim na Joachim, othe nĩ marumirwo makĩrwo thĩinĩ wao gũtikauna kana thĩinĩ wa thakame yao gũtikauna mũndũ wĩke atĩa wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa Daudi. Wanyita? Rĩu koguo haya nĩguo mũndũ ũrĩa nĩgetha akorwo na qualification ya gũtuĩka kagondu ndabataraga gũciarwo nĩ mũthuri. Koguo wenda ciarĩtwo nĩ mũthuri. Na ndĩkie na haha hena ũndũ ũyũ wĩgwĩtwo wandĩkirwo nĩ Isaya, warathirwo nĩ Isaya. Isaya 7. Isaya 7 rauga atĩrĩrĩ, Isaya 7:14 atĩ nĩ mũthamaki ũngĩenja hau 13 nĩ mũthamaki woragia atĩ augaga aheo rũri. Wanyita? Akĩrwo atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩ ageka atĩa? Mũirĩtu gathirange. Mũirĩtu nĩ ageka atĩa? Mũirĩtu mũnini nĩ ageka atĩa? Ũguo nĩguo Bible ya Kĩyahudi yugĩte. Mũirĩtu wake yani ya Kĩebrania, mũirĩtu mũnini nĩ ageka atĩa? Nĩ akohanda. No rĩrĩ gĩtũmi kĩa andũ arĩa matauraga Bible mekĩra rĩtwa virgin kana mũirĩtu gathirange. Gĩtũmi kĩa ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, thikũ ici twĩnawe haha ũguo thĩinĩ yani kana hĩndĩ ĩyo Mũyahudi kana hĩndĩ ya Isaya akĩandĩka akiuga mũirĩtu mũnini akorwo gathirange hatiakoragwo na ũndũ ũngĩ, ndangĩakorwo atarĩ kĩ gathirange. No rĩu nĩgetha ũhoro ũrĩa ndũkore point ile ndĩkore nĩkĩ kĩrerĩrĩrio nĩkĩo rĩu version iria ciandĩkagwo gathirange, tondũ thaa icio nĩ ũgũkora atĩ mũndũ nĩ mũirĩtu na ti gathirange. Wanyita? Nĩgetha point ile ndĩkore ya Mũyahudi kana ya ũrĩa Mũhebũrania ĩrĩa Isaya amaanishaga ĩgeka atĩa. Na reke ngwĩre kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ nĩ ngamũhe rũri. Ngũria atĩrĩrĩ nĩgetha Mariamu akĩgĩa mwana ũyũ kana mũirĩtu o wothe, ta rĩu ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ngakũhe rũri, mũirĩtu nĩ akagĩa mwana, ka mũirĩtu ũcio akĩgĩa mwana nĩ airĩtu arĩkũ na igana magĩa mwana? Nĩwe wagĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩ airĩtu igana magĩire. Na rĩu ũkũhota atĩa kũmenya ũyũ nĩwe ũrakuo ũrathi tondũ ndanakĩhutania na mũndũ rũme rũme. Mũndũ he mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ haca rũri rũu wa mbere wanaigua atĩ nĩ ũhoro wa rũri nĩ ũndũ ũgwĩkĩka ũtarĩ wa kawaida extraordinary. Na nĩkĩo roria atĩrĩrĩ nĩ ngamũhe saini na rũri rũrũ rũronanio nĩ ũndũ ũtarĩ wa kĩ tondũ ũmenye atĩrĩrĩ kawaida na nĩ kawaida mũirĩtu angĩona na mũndũ mũrũme nĩ egwĩka atĩa? Nĩ kũgĩa nda. Yani mũndũ atangĩkorwo na thĩna nĩ ekũgĩa nda. Ĩtiguo. No rĩu haha ũguo nĩ atuĩka atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩ ngamũhe rũri, mũirĩtu nĩ egwĩka atĩa? Rĩu mũirĩtu ũyũ ũrenda kuuga atĩa? Mũirĩtu ũyũ agakorwo nĩ rũri na mũirĩtu ũyũ agakorwo ahutĩtio. Tũgĩthiĩ na mbere na gũtiriha koguo hau na njĩra nguhĩ rĩ, hau no kĩrimũ gĩtangĩnyita. Rũri nĩ rwaheanĩtwo tondũ ndakĩonania na mũndũ. Na rĩu no ndũngĩkorwo nĩ rũri akorwo atĩ no kawaida, no ũndũ ũrĩa wa kawaida atĩ nĩ akuonana na mũndũ rũme nĩgetha agĩe mwana ũrĩkũ. Koguo na nĩ rũri